Mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV idika muthenya ya Aramithi ya tariki iria cio mothe tariki around 9 September 9 2021 karibu ni ndio haha Ngai ni amenyereire muthenya wa ira turateithia nawe kuria mwena wa Laikipia na muthenya muthiri na maundu maingi muno makiria tondu wa mbere ndina mugeni nitugukorwo tukiingira na Reverend Kefas ihinda o riothe kwambiriria riu na no tucoka tuthii kuria Kenyatta National Hospital umuthi niguo tura discharge mutumia gwetwo Veronica. So muthi kwina maundu maingi muno makiria tugukorwo tugithie na mbere no we turari na wira kuria mwena wa Surio Laikipia. Thank you so much ona aria the marakithie na mbere na go support happiness nigetha shosho wao hote gukiga kawira no wega makiria nindi na Ngai ni amenyereire we uta subscribe it make sure no wathi hau thi o subscribe na nigetha at least maundu magikorwo mari mega hingo ciothe twathie live ni uri hotaga kuona igucoka gukurehera Muini Muini wa kiumia probably kwambiriria riu ona shabiki ni ndiramenya no tondu tonini to happenite tondu wiki yo na last week nigwe today a bit busy but kuma next week we are resuming gukwina maundu maingi muno gwo shabiki ndiriganirwo ni inywe kuma next week we are back na riu nitwikoragwo na Muini wa kiumia nigetha at least tugakorwo no riu muthiri ndina Muini wendete ni oragio kana ni kundihandihaga hindi andari radio ithago Kigosho FM because I would play her songs every now and then no ni nyendete worship muno na muinira wake na wa kirathi muinira wake ngwiciria speed ile okire nayo inine ne amakirie na kigegia ndo ingi dastra guraga nyimbo ciake guthako ni agutwira gitumi niki ndio kire giatumirie choose muno go focus na worship ndo ingi na mathia makeherera worship na content yake nigwekanaga maandiko ne maigirite thiine wake ne mufeed na maandiko wega makiria Dirari uhoro wa none other than Maggie N. Karibu sana Maggie N. Thank you. How are you? I'm fine, thank you. You good? Yes, I'm good. Atiriri, nina ndamakio ne guo. Guo no ri. Ino gutire material yarengirwo naki. Gwiciria athondeki fundia methondekire oguo. Nginya tyo twa kuhata tu othe ri. Ciothe gutire kindu arengire. Wow. No, you look good. Thank you. Koro mwikira goguo o muthenya ri. Na no igore ndakuoti. Koro mwikira goguo o muthenya ri. Matwini ndingikonerwo view sasa. Uri. Mundu ekira gore roho amunie kiroko. Ate uri roho akuonia kiroko. So not every day wikira go. Tondu ngithie wira ucio ari. Aza ndingithio. No ngithie ku minister. Ini riuri ndui ona ndingigi tugiko turathie kiria picnic kana kuhaika we hana guthie picnic neno ajiri ati kukorete kuria Paradise Roast na nguera hatathi imagine do you know gitwika topic of the week afu na meru tu we worship ali muste kiri muno agukore nayo ku can I trend ikira uthi kuria Paradise Roast oh you Maggie I'm blessed it's been long really long nitoranirwo kai mundu twaina ni undu wa radio tu cheza chini bana ene mundu ma radio ni niguo menyaga arata ake mundu wa Ngai kai yani twanyitithanetio ni radio cheza chini no githe ndia gwetha aha ni hakuhe ndoka hakuhe mwaka mugima yeah acha no raina muno wow Bageithie mwirori wa Baruthi wa Thayu TV huthira kamera eno bo mugeithie amenye Maggie no na yes to be out ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV njitagwo Maggie N ni nyenda Jesu Kristo muno ni tondu wa kuhonokia na no nyitereire muno witikio cio nyumburaga ati Kristo ni okire agiciarwo ta mundu agikua akiambo muti iguru agikua agicoka akiriuka agithie matuine na muthie kaire goko-ini korio kwa Ngai ndema hinya wothe ni weriragiria kumuona kana no kumumbura ndiriragiria kumuona muno no he mundu turaragia nake aja wenda na ihenya ndangenda kumuona na ihenya ndiramwira ni ona koro oka umuthi ndecireria ndari ready no ndingiratindia ngimurika na ready ni ndiriragiria kumuona muno na to kumuona gukahanana nake aguranirio ugo niguo maandiko moigaga ati tuikare tuiguite nigetha riria kaguranirio tukahanana nake tutikana hunduke ni tondu wa guconoka ati werora uguo na mutihanaine uconoke ni ndiriragiria gukamuona muno na
hindi akaguranirio tuhanane nake na ngathie nake tukoyanĩrio hamwe na theru kũrĩa matu-inĩ yes na tokuga no turio goma ndoiga ugo tondu wa riri no uge oguo muthi guke githina kirito rucio ucenjie murugamo githina kiriku kitakiu gitarigio kabaruthi githina kiriku gitarigio angikoro wana koma kanitha-ini magite gwa gukoma githina kiriku itari ndona ugathi kuhitha kanitha in fact kuri hindi ngoragwo ni tumaundu hapa kule tutikiagaga and I feel like giving up but every time ndiuragia atiriri Maggie, you did not give up kahinda kariho we wari munyinya nyinyi both miaka ona witikio will you give up now then I would tell my gaira atiriri basi re you will have wasted a lot of time tondu ngiagiviria kabere kau no riu ri ndirona ni githina kiriku kiu kingiuka gitume ndiganirwo ni witikio tuguka hau ni ndio gukinya hau tondu kuri aini twiragwo mari kuo no umuthi o matiguikanaga tutiwe kiria monire na tutiwe kiria ukona Maggie tugage Maggie ari kuo ngutikau adari kuo nama kwa Maggie niku gwitu ni Murang'a County Kiharu constituency na Naikuru ugiraga ki Naikuru ngothiete guthukuma andu aingi hindi ndari Naikuru kai turere ni unjie kwanyu ni Murang'a ucoke unjie ati ndokire kungetia mami Naikuru no acha wachana watu wa Nakuru ni tuwe tuthie turakuneana please tigana Naikuru no jeshi ya Murang'a eri okuona nikiwe no niki uratuira andu amwe tutingithura kuhikia-ini amtoshi mboga mnacheza ligi ya chini sana no wira tu please ligi yenu kuna vile iko chini atakira kinya bei really aya so konyire kule Murang'a handu etagwo kule Murang'a handu etagwo Rokotwendi so kono kwa gatura getagwo atia etagwo Kayuyu ane ndigagwo niki kiriko ndigagwo muno kiriko kiu aikaria Kayuyu eka undu kariko no ngi we umite Kayuyu tamaka oekaine ndio igua utiri gatura kanile kabate tirere kone kadeka tuageta gatu ni Rokotwendi Kayuyu mura no we umite Kayuyu ona nita kiwetiga Maggie we gatura kanyu getagwo ate tuigwa no ngi gala ko riu kau ndona kau botigana nako so kune ku guthomera na arikiri high school na Kayuyu ndathomeire tu primary Kayuyu primary school gicoka ngithii Kahuhia Girls High School okay thomire Kahuhia she must be very bright. I'm a very bright person by the way. What do I say? Norega kuina githungu niki ngiriga kuina rwimbo rwa githweri na githungu. By the way, very soon I'll be releasing dikaga tiriri uria ndendete ku introduce kuri andu ri gete ndiandikite you know me ndandikire nyimbo gitirifu kimwe nyimbo nyingi muno cia githungu cia githweri cia giku but ni ndathikiriria roho ri ngigwa ndenda ku introduce na njira iyo riu ri ona ni hindi ndambia ku introduce nyimbo cia nduga ingi njiriga kuina rwimbo itagwo kwa neema the grace tondu rwa githweri na githungu ti ati ndioi githungu ona ko to kingi kia rwimbo ndingiremwo koguo ndathomeire Kahuhia Girls High School gicoka ngiuka Nairobi KCA University ngika mathabu KCA University ugika mathabu ngika CPS so ikita CPS kan CPA shito CPA no CPA to section 6 no section 4 section 4 ne dijugwa no nginya uri kisho ngigeri itigarite kamari tuhire mathabu acha atistire kisho shoke ke BCom ndogotigana na wini nigetha utige ka BCom reke tutige kutenderia mwena ucio muno tondu ndikwenda kugira hadi gucoka mathabu ndo bari tuhire ti mahuthu by the way ti mahuthu na hanini yes but I wouldn't say nikio ndatigire but I thank God anyway ni dainire so before kinyete hau inire let's assume okay of course mundu heka he handu haria geragera thiini wa muturire ukaigua I mean ko Ngai ni hotete ko ha skip torio skipaga ad niki akendire muno what is that ko wagereire uigua nginya umuthi u nika affectire muturire waku
One, nĩnduaga atĩrĩrĩ in life. I don't regret anything. Tondũ ihinda rĩrĩa rĩritũ mũno ndageragĩra rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Nairobi, na ndiarĩ na kũndũ gwa gũikara, na ndiarĩ wĩra, na ndiarĩ mũndũ. Okay, probably kũrĩ andũ mangĩendie kũndeithia, but at that moment I did not share with anybody. Tondũ nĩ ndarealize atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, nĩ Ngai wĩho. In fact, a friend of mine nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndahũrĩire mũrata ũmwe wakwa itarĩ na irio. Ndamuhoyaga ati kumukomba tondu ndiamukombire kombaga mbeca ukimenyaga he handu ukuruta ucoki uguo ni kumuhoya no ahoya atari gukombora komba he no nginya hoya na ujanja tuita ndeithia ngiri afu tuone uria guguikara tu menye hau ndona komba ndona ho no ahoya ugituona gukomba uria guguikara ni kuga ni ugucokia akijira tiriri ni tondu ndakoretwo hindi ndauma KCA na KCA ndari arata ingi muno. In fact, ndekezi ndari assistant chairperson wa CU. Koguo nona ndakire narata ingi. No ndio ndiri mundu ndonaga. In fact ni njugaga andu aria twaikaraga Mathare North KCA ri. Ona ndirerire mundu ungi twari nake KCA ndaumire Mathare ri arauga Ngai ma niwe wari wa mwisho kuma. Ni andu maumire makindiga ku. Uria nguga ni atiriri I don't regret anything. Tondu anjiririe atiriri ni kuri hindi kinyaga Ngai agatuma arata makweherere nigetha catch attention yaku nigetha umenye nowe tu winake. Yeah, sure. I don't regret ona hindi yo. Tondu nuona hindi ndageragira undu ucio muritu muno. That is when this ministry was birthed. Ona kugiko kwari kuritu atia then it was worth it. Hindi wako maka nithani kigethiete na mbere. Hindi wako maka ndagwathiete atiriri nyiri. Ni ndauma cukuru. KCA ni da drop out. Ndiri na wira. You a school dropout. No, I'm not a school dropout. I get to you. Ni ndarikia cukuru gutie kuga drop out. Okay, ni school fees yagire. Agetho ike giciko ni school fees yagire otoria andu ingi mana remwe guthie na mbere na mathomo. Ni ndarikia cukuru KCA. I'll not call myself a dropout. Na ndiri na wira, na ndiri I don't have a godfather. My parents are there, but they could not cater for me anyway. Na ndigo kuna Nairobi ndire guthie gicagi. Okay, a friend of mine ni accommodate wake. No ona ndikaraga indo ni ndarutaga wira kanitha. Ni ndandikitwo kanitha, na kanitha itu that time it was growing. Ndaruta wira mieri ta 2-3 ri. Kana ore Nairobi kana gicagi? Nairobi. Okay. Ndi Nairobi hindi yo. Mweri wa mbere ri, tondu it was the first job I got. Mweri wa mbere ni ndatwarire fast food mbeca ciothe. Okay? Ciothe? Eni. Ndartwarire umushara kwa ngiri 3. Wothe nigetha ngikirathi. You are that faithful? Yes, I try. Nigana ha mangitwara mushara wao wothe? Gitwara fast food. No, ndi kwa my friend. She's a good girl. Mweri wa kere ngirihwo na wa gatatu. Na kuma hau pastor akijeta ati. And it is true by the way, ndwe ni ndari mushirika wa kanitha. I knew that the church is growing. Akijira nginya hau twakinyari, the church is really struggling. We cannot pay you again. What do you want? Ngimwira atiriri na tondu ndionete wira no ndiretha nderethaga wira hindi yo. Tondu ndionete wira no ndiretha ri. Reke guthie na mbere na kuikara guku kanitha kuruta wira voluntarily. Na that was that. Ndaikaraga guku kwa murata wakwa no ndira contribute na ki. Akinoga nenie. Akijira expenses ni nyingi. So I have to move out. Na niere move out wakwa ri ndathire guikaraga kanitha. Ndiathire gicagi. O kanitha area waga kurihwo. Kugu ndarutaga wira muthenya utuku ngakoma ku. No pastor ne akimenya wathie ukoma ni thina. Ndierire mundu. Wande gukuiguira tha tondu niwe watiga gukuriha tondu. Ndio ritiari hinda rya kuiguira. We financially down. Wacoka we mwenyewe wathi gukoma kuo. Hindi ori ndwe ni ona ndaigatwo ku kwa mwiritu ucio ndiamwirire. Ndierire mundu by the way. I wasn't quick. Pastor Shiragio ni kuhoya. Ashige ni kuhoya tondu ni nyendete kuhoya muno. And even that time actually I used to pray like crazy. In fact the first night da komire kanithari andu atwa rutaga nao wira kana myaka nda gutiaga andu matindaga ku. Makainuka ri. Majiraga ndimahoere tondu I didn't tell them what has happened. But I thank God because that first night I spent there
niguo ndamenyire ndina kiheo kia wini. That is the day I was given the first song. Thina niguo watuma umenye wi muini weru-ini ucio. Actually the first day nita Ngai yetereire tu nyume kuria I spent in the church. It by the way natikanda wari muriku muno anyway wari na disha na mirango, but it was not very complete. Koguo ndakoma kuu the first night ngomete gati kari handu nyonaga wega muno itari ndirebanga ngamenya atiri where will I spend riu ndikaita utari kubangaiza ndathi gukoma uguo ri ngaigua rwimbo ruraina nitakuri andu maraina very beautiful choir ndokira ndarira gutiri andu and na ngenyita rwimbo ngioyaga thimu ndari nako ga slide no aturikana tira tu slide ro ngirecord rwimbo rwakoretagwo ngwenda guikara muoyo ni ndiri ruina nduri wa ruina not really reke njuge atiriri hindi imwe test ri ni daru recordete kimchezo tu yani but let's have not recorded it. I'll record it. Okay. Tifata wadeto nyingi. Greta gwenda guikara muoyo. No na that first night, that is when the ministry was backed. Tondu ni all along gutire kaite geciria ati no nduike muini. Ni ndethaga wira wa mathabu. Na life iendelee ndoke thie ndike cukuru and all that. So that is when record karwimbo kau thimu-ini. And I got a lot of peace. Geririkana atiriri in the basement ya kanithari. Ni kuri gikati kia rutitwo haria mbere gwa kanitha kinene muno. So no thie ndigikomere na ndihubire ukio. Because it was really big. It was really big. Tieta komenya ka kiari kihure. I just needed to be comfortable there. Na ngithie na ngikoma. The following day. Nyimbo ciambire kumatari. Tari githima kiratheruka like a waterfall. Yes. From the following day, I started, and you know, I had spent some times in the church. Not sometimes. Near Ginya Day campus, I spent a lot of time with God and the Word of God. So I would say I was well equipped with the Word. Kuguori, dabye kwandika nyimbo, I did not struggle with content and all that. You know, kugu gitengera ngigura kafuku ga 32 pages. Okay. Ngabye kwandika nyimbo. And that is how my ministry was. Uhede ori yagaku. Hede oni ndi akubahatisha. Mudu okakanitha ri mudu okakanitha ndahoyaga Ngai kai mwathani utangimuhutia ma aguriro no koni China chapu. That is how I survived. Ari guku ne mutu tangaga ati urenda gutwarwo ri pizza Kempiski na hindi yo waroraga uria ukuona mundu agurie China chapu na ici ngikuria China chapu thakiria ugitu ati ndurenda ati gutware kundu kwa tuhuthirie imuturire ni nda survive oguo mundu yani na ndiariri ndiaciaga na mundu atiri ndaigatirwo ngandiri besha and all that I didn't use andu meciagie ni gutungata wendete nikio maukora ku o muthenya no tuko but good thing kuria ndaigatirwo ri ni ndai na saficia kuo ona ndiikeirio nguo nja anyway yeni amenyaga ndi kanitha koguo ni ndathia ngethamba muthenya ngacenjia nguo ngoka though kanitha ndikarire ati muno ndaikarie kindu 2 weeks then my cousin itaga kugweta ndimwendete muno tagwo Waithira niwe watumire ka cousin gakwa kangigoke kangire ngithi guikara nake gwake So ukonjuritie handu haria ingienda handilitwo muturi. I wouldn't like that place to be deleted. In fact, I would say hashiarire woini what I do, what I love doing, and what I want to do until Jesus comes. Then why would I regret? So ugo niguo woini waku washiarire. Ugo niguo woini waku washiarire. Riu no wathi gwa cousin yaku. Ugukinya hari ugerekere ko rwimbo rwako rwa mbere. Probably ithu tuwe NYIMBO ni rwimbo rwako rwa mbere, but tuigwa gwakina nyimbo ingi utari wacine nginya umuthi uyu. Ugukinya hani getha wine NYIMBO. Ti kuga ati wathi gwa cousin yaku mathina ne mathira ndu wa mbere wikwene matiathirire tondu ona ndathi gwa cousin yakwa no ndarutaga wira kanitha kwirutira koguo ndaumaga githura imaguru ngoka Kasarani o muthenya na ngainuka giuma gwa cousin yakwa she was not well able koguo na ndangianeire ranji riu ni ndaria breakfast ri ndaria breakfast na supper that was enough anyway ngacoka riu ngagitinda ku kanitha gatinda kanitha but most of the time ndahoyaga pastor Ruther Gathi prayer center nditehingaga muno so I think that is when I lost a lot of weight na tamaka kuma hindi nduri wanora too bad nduri wanora no igwa ahejire niki guthie fasting prayer center muno I really thought God mutikeririe kunora muno etheire Ngai heu no riu nduonaga ni afastiria nga muno riu ndukagerie kugurira kuwa
Mundu wana thiini andiko atiri ati we ndo ira thiini mundu wana iguru ri no neke tari eri boro iga atiri no mundu wana thiini ya kuyobereria eri boro iga atiri tiri ndo ira thiini and it was a gospel song actually so you fasted a lot ugo safari yako na Ngai it was not a joke. I sought God and I could hear him, so I knew I am in the purposes of God. Nidamenyaga please hano kuhitukira ndihitukira. And that is why I did not retreat to the village. Okay? Koguo haria gucari ni Ngai muno nidatuikaga encouraged kumireria tondu ndamenyaga ati ha ni kuhitukira ndahitukira. Maybe a valley of the shadow of death, but I'm just going through it because it was tough. Na riu niĩ nyĩmbo tondu ndĩrakiandĩka ona ndiarĩ na idea ngaruta mbeca cia kũrekondi. Hĩndĩ ĩyo aciari aku meko? Aciari akwa me mũciĩ gĩcagi. Matirĩ ũteithio mangĩahotire kũoba? Nĩ harĩ handũ mũndũ akinyaga ũkona rĩu onawe nĩ ũnogirie andũ mũno. You want to stand. Ona nĩ ũrenda okay, warora aciari aku ũkona atĩ tũbeca tũrĩa mena kwambia kuga atĩ rĩu mahe renti ya kũrĩa and all that. Mũciari ũngĩmwĩra rĩ no ũkue wĩta mũrigo tondũ nĩ mũciari. But no wamutuikira murigo. Why can't you do something and stand? Uniweririe biu kurugama we wiki. Ndigiuga ni ndamerire makia kundeithia. I can't say that how be okay? Koguo no ndirio kuu ri. Na hindi ndu tahagwo ni racia thi tondu maita maingi mwiretu angiria thina ni akona na options. In fact, ni menya ndi muhonoku ndiatahirwo ona ndiecirie ku move na mundu. Itondu korwo ni ngiendire gukitha. Even the campus life hindi mone twika carried away. No. I was not carried away. I wasn't. Ndomireirie nginya ngiona wira tondu ndondire wira ndiku ngiandikwo as an account assistant hotel fulani. Na riu kuma hindi yo ngigithigira pastor and he released me. Ngithigio ikara wa kazi ni yakwa I think a month. Ndarihwo ri ngithigia kanyumba Mathare. Ito tiati ni karihaga wega muno kawira ko but at least I could stand alone there. Mathare ha? Mathare North. Oh, Mathare North. Haria area baba dogo nako. No. Mathare no thiko haria drive-in. Kunyitana na KC University. Ni hau. Hau. No hau. Ngigirira hau ri. Hau drive-in ri ni uguthi ginya let me no tupatige drive-in. I think ona baba dogo baba dogo ndikora igwe. Baba dogo kugirira hau. Oh ine mane drive-in. Yeah. So your life changed. It didn't change. Diari hago mbeca cikurire but I would say it changed in this way. Atiriu ndiraikara kanitha na ndiraikara gwa cousin yakwa ndikarumu gakwa ga single room ndihota gukiriha 3,000 na gukigura gya kuria ona ndari mukuria nyama. You see? Then ngikiambia guikara ndeiki. No mbeca ici ri itingihota ona kurecord rwimbo. Neki cia kuria na kuriha nyumba ni uguo. Okay, uguka kurecord rwimbo rwaku rwa mbere. Kurecord rwimbo rwa studio ndathire 2015. Niguo ndambirie kurecord niguo ndathire studio ngina muru. After you are a little bit stable. Yeah, after I'm able to save a little. Ngithie studio tondu ndathie kwi producer ri ni anjiririe ati no urihage tunini tugikiaria album ekundihio akinjia ati no urihage tunini lipa mdogo nikalipa mdogo igwa ndateithika ngikirecord album ya Muruibara ya nyimbo 6 but now mbeca iria ndasavete kana ndathukumaga bado itingiganire but God provided in a very miraculous way tondu ndarikia kuina audio ri and it's important to have a man of God that is a father at the same time. Todu my pastor is a father, and the reason I'm very loyal to my church. Todu I've been there for quite a long time. Dabia koina ri. Wewe dario kanitha no dathiaga. No every step I took. Ni nderaga pastor wako. Nginya ngethi studio. He knew every move I'm taking. Kugo na dathi studio ri. Ni ndathire ngimwira. Ni ndira nyandikite nyimbo na ndenda guthi studio. He blessed me. Kidigina ndaina audio ri ngimutwarira nyimbo ciakwa ndaheo demo agithikiriria na akienda rwimbo rwitagwo kiugo muno kiugo koguo ri it happened on a certain youth Sunday nyine ni ndahunjagia ndathi kuhunjia ri ngihoya ngira pastor jitikiria nyine rwimbo rwitagwo kiugo ndaina ri the church was really touched. It really blessed them. Ndarikia no nyinyi na higite maitho ngiworship ndahinguria maitho ri pastor agioka kiamba kia microphone akira congregation ya tiri kiri tugakari ni karekondete audio no gatie na mbeca cia ku shoot video
kanitha makihe ngiri 40. Wow. You see how God works? Producer wa video adihetie ngiri 65. A friend of mine, nawe wakiambia kuina uria uciagira. Eto na ndwendete to video oguo. Niguthima ngiire. Ni nyendete excel. Ndwendete to video twi 9. Ndwendete ku investira Ngai tondu ni worship. Riu ri ndarihetio ngiri 65. Nona ndina 40. Yes. A friend of mine edo wakina ni ugiciagira andu na ngigwa andu ni maranyamukira wega. A friend akenirio ni rwimbo gwake ngiri 20 ungi akihe ngiri 7. See I'm sorted. Riu tiga mbeca cia nguo ndethire ri hakuna kitu kingine. Githigi shoot video na release album yako 2016 ya Muruibara. That was the first one. Kamwiri otoinire tu nigwenda uine kibugo ndona ma andu ingi mangenda wina nyimbo icio ciothe no ni kuina kibugo kimwe kia Muruibara na gia kiugo na no githio ni mayanko njeruthika ni mayanko tigagwetherera ni mama witu, he's a real uncle. He's a great friend of mine. Aini ingi moe kaine mundu ambia kuhana the kugia na karitwa ri akora kanitha. Actually aini ingi umuthi uyu mangikwira kanitha iria mambeirie nacio maciaharire miaka mingi mithiru. Uhotete atia ku remain in the same church for that long ona wina ritwa inene? Me, one, I think naturally I'm a very loyal person. Igithi handu ri nie ona ti kwikira marketing direnda na muthire kahikia. Anyway, that was a by the way. Nduri mundu. Okay, aboso okay. Niere, I can be a very loyal person. Then reason agatiriri. Andu ingi mathia kanitha. Maikara makauma magathi kundu kungi anga guku ni gwekwo atia tete guku gutie na mbia anga pastor dareka anga dareka ni njugaga atiriri andu eme kanitha yo ni andu people are full of weaknesses na ona nie by the way anytime I want to judge someone ni ndithekagira ngauga atiriri ino yo nawe kuri andu makira gugu makauga kaka ni karitu gaka kena weakness and you get it kugo reason agatiriri people are people and they have weaknesses kugo ona kuri agothiri people have weaknesses again me I love my church, it's a family church. I love my pastor. I love people na ninyenda gwikarania na andu na riri kwe nona tondu turi positive ni ni capitalizaga na tu muno tondu one ndoraga nduri company maita maingi nguona we wiki ni wendete kwiyikaria muno. Why? Could it be niwe cangĩire gukorwo wi consistent nginya kanitha-ini ati nduratwika kalenda we ni andu aya mugucera nao? Wa mbere ri I know what I want. I know where I'm coming from. I know where I'm going. Na we kumenya kwanja kuri urathie ndwitikagiria distractions. Tondu company tha igiri ungitwika mundu ati waigwa na guku ni kurathio wiku na guku ni kurathio wiku ni kurekwo ni weka you lose it. Yeah, sure. Okay? Nie ni nyendete andu but diendaga distractions and I'm very choosy. Igikarania na diendete vain talks, diendete careless talks. Igiva tutirateithania muno miari hari andu aigana na nie nyendete mundu twikarania nawe turagia ndeto cia Ngai kana ndeto cigututeithia tuthie handu kana we become better ni niguo nyendete no diendete guikara ati handu turaria ati you get it miario etagututwara kundu diendete because of what now ni tondu ni gwenda guikara ri ni personality yako ni the personality yako na tiete ni menete andu by the ori wahitanetie na mundu I don't ni nyendete andu muno no ni nyendete muno ni tariri like a pregnant woman. There are so many things they avoid. You do atene njuru but because of what they are carrying. Okay. So why do you sing? They are like kumenya ni ngema tiwekere gituma maine. They just wake up, go sing, arute video, ahurire Baruthi, kau ni kega. Gweka njikerie mitambo-ini. That's all. Eke launch. Period. Athie na mbere na muturire. Why do you sing? Ni nyinaga ni undu wa riri. One, it's my area of calling na nyinaga ita ministry. Njugaga atiriri korwo ni kurora mbeca iria huthagira rwimbo ngiruta rwimbo. Gauga rwimbo ru ndahuthira ngirie ite kuruina na video and everything. Nyambie ko calculate ro kuhe mbeca cigana. No gutiga kuina ni nyinaga eta ministry na ni tondu
for the advancement of the body of Christ. And that is why I'm very careful. I will not just release any music. Gika release reboni doraga. Tugianaga muno tondu ni njigua wina audio na ndwenda ginya hĩndĩ ikigosha ndwenda ndimithake because I loved your songs. So ukanjira pohorere tuhani kana ukanjira rutiru ndenda rwa mbere utongorie hero ria Ngai arenda. Yes. Ngakirĩrĩria ngeterera. I'm a very ni nyenda gwika ndi mundu very spiritual. Tondu nie ni ndoraga ni nyendete uthamaki uyu turiaguo because it is about kingdoms. Tutananuka twari uthamaki fulani no maandiko mauga ni twathamirio. In fact rekendige kuga uthamaki fulani maandiko mauga uthamaki wa nduma tugithamirio uthamaki kuma uthamaki ucio tukire uthamaki wa utheri uthamaki wa mwende mwana uria Ngai endete muno wake. Now I have the kingdom in mind. Rwimbo ruru ndaina ri will itachangia ku advance kingdom ya God. Okay, ni gutungatira ngoro cia andu ni nyinaga nigetha riri to advance the kingdom of God and to lift the name of Jesus high. Okay, to build the body of Christ. All right, bori githie moro ibara na kiugo maybe stanza ĩmwe na chorus. Okay. Riria ndago meiro ni bara ndito muno ndavatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we niwe hinya uria munene muno ngiyurwo ni thayu ngikwihokera hotani Jesu ni gwendete muno wibara munene bara ciakwa ciothe uruago kahotana Jesu ni gwendete muno wibara munene bara ciakwa ciothe uruago kahotana kiugo giaku ni utheri njĩra-inĩ ciakwa na ningĩ tawa wa magũrũ makwa na nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ hinya wakwa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikorwo nĩ hinya kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ hinya kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo hinya wakwa tiga nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku kĩheaga hinya wa gũgweterera igerera hoteka. Wow. Tunije producer ne guthaka rwimbo ruru ndenda wine moro ibara tu. I really love that song. Ginya ni ndoire lyrics icio kurikana ni maita maingi waina nyenda undumira ginya lyrics tondu ni nyendaga guikara nacio nigetha content ya rwimbo especially worship ni nyenda kumithie kahora tondu ni nyenda kumenya Ngai no na uri ingi mumenya makiria taringithia moro ibara tu. Moro ibara munene wa boto niwe uhotanire nie tihinya wakwa ngigaga ndona kona nie ndemweyo ndacoka ndona uria thu ciakwa iconori betio gutura gwitaga moro wibara munene ninaga hinya na uhoti waku mwathani Jesu niwe moro wibara uria utahotagwo na moro wibara uria wa magegania. Wow. Good. Neje producer ne uthaka rwimbo ruu kahinda gothe kwambĩrĩria rĩu kamũiria rĩthakĩra rũngĩ na rũnyendete woi ndũcenjagia that song. Gwĩciria ndingĩrarĩkirie worship wa itathakĩte rwimbo rwaku tondũ na gwĩci no ũtwĩre kĩrĩa gĩatũmire wende kũina worship. You know there is difference between singing and singing worship. One
no ngorwo hititie muno ingiambia kuga ati ni nie ndendire kuina worship tondu nyimbo ciakwa ri ti guikara njikaraga ati ngauga na riu no nyandike karwimbo ka worship they are spiriting, they are Holy Ghost inspired. In fact, ni juga nyimbo ciakwa ciumana matu-ini like nyimbo ciakwa nyandikaga either when I'm reading the scripture, when I'm praying, or when I'm meditating. Kugo hindi yo ri in any of those instances ngaigua ndambia kuina rwimbo kugo kaingiri heagwo ci worship ngaina audience I chose kuri hindi nyonaga mundu ainite rwimbo you know ngaigua atiri I think this is cool okay kugo ri nguga atiri ni area ria ndeteirwo nyinage na nicio nyimbo iria roho wa Ngai aneaga. What do you think wenda gwika na nyimbo people sing but warora andu aingiri matiwi the main purpose ya kuina na kuria mangienda rwimbo rumakinye ugakora mundu areka acoka ringi eka launch ri uini ugakinya hau ukona nginya ni atigire uini riu ni ingira biashara ka uini uranogia andu thiku ici especially nowadays andu manogetio ni uini muno ugiaga kumenya nikio gwiririe ati I know what I want, I know where I'm coming from and where I'm going. Ugiaga kumenya maundu macio matatu wini gukunogia tondu ungingira guku kwanja nigetha one mbeca ukaina rwimbo rugakune mbeca okay igwa mundu ndenda kuina karwimbo kamwe guthe launch nemba de ukeria ukarigwa thiriri no ajita statement hiyo. That's how so many people especially upcoming artists go mundu agikwira and then you wonder kai rwimbo rwatwikire ni rwa kurehe bio gacoka ugatigana naruo no rwega no mentality yo yate uraina wi ukirie kana ugie mbeca ri no itumi onoge tondu it's not given ati ni rwimbo ni gukune mbeca it's not given kugo ni nyina ndi na mentality ya riri gukinyiria andu ndumiriri fulani but kana gutungatira ngoro cia andu na toria njugire gwaka mwiri wa Kristo ati ndumiriri yakwa ri ona ni ndaina ni hoyaga Ngai rwimbo ruru mwathani tikirukinyire andu aingi ori tondu ni ngoragwo ndina umiriru na ndumiriri yao ati ino ndumiriri akinyira mundu their lives should not remain the same yes ni ngoragwo na muoroto wa riri to reach the world for Christ okay to be a mouthpiece of God kumakinyiria ndumiriri ria Ngai arenda maigu ngoro cia andu ciakike andu mahone itumu mucione ona cio nja cithie because that power is within us but we are just being a vessel ucio no undu wa guchano hinya ucio wa Ngai kuriki across the globe nie fata wakwa munene otoria njugire is to build the body of Christ. Magini ucamite favor ya Ngai de muira favor ya Ngai niki because you already have tasted and you have enjoyed favor ya Ngai. You don't struggle ku market nyimbo ciaku, you don't struggle to sing. I mean favor ya Ngai ni giwa principal terms nikupendelewa ni kimenyano ni Ngai tu na kupendelea tu ona kuria ona utari mwega ona utari ati niwe winaga wega muno ona andu aria matakwendete Ngai akamaboci makwende you know nikiri uraruta thiini waku ona ti muno ni undu wake tu ni tondu kuri andu marutaga maundu mega makiria ni kupendelewa na God even without efforts even without much efforts ni njega it's good to do what you can tondu ingikoma nyumba na ndigagithie studio ri where God has provided he's given me money to go to studio because he does in very miraculous way I have seen him na nikio ni njiraga andu atiriri if it is God that has called you be sure without an iota of doubt he will provide njiraga andu atiri God has got more than 7 billion people under the sun no akurutire mundu okuria gutha gikurutira I mean besha no akurutire okuru because so that is not a problem it is the least of his worries okay but wona wamenya ni Ngai waiwa ni Ngai egwetete because me I knew he has called me nikaimba alafu akanipe favor ni mzuri favor ni mzuri nitumaga Ngai akaringiriria andu okay ikuri tofauti ya muini mwite na utari mwite na mundu no aini atari mwite that one kana mundu no aini kwita yani taru ni ukikia kujita gukuna njuke but now no na reception yo dane hedi odoka hitoni mana appointment ndigikorwo iri imwe na ria korwo njukire itaugite kana utajitite
So niko soundaga tofauti ya Muini mwite no tali mwite. In my little knowledge I would say we call to mwite I think you're likely to struggle a lot. Nita rere nita ite guku gutikiria andu maruta wira ingigioka nduta wira guku ri I am not tiwe unyandikite koguo at the end of the month ngugwetia mushara na njira iriku. Yes, you did not employ me. Okay, koguo I think ugeino tari mwite ri I think you're likely to really struggle. Because no korwo Ngai arenda wiki undu ungi. Okay, your area of calling is different. Ukorire yo na kuu nikuo wandikitwo nduraroka wabici iria wandikitwo uraroka enge mushara waku wikuria nowe uroka guku. Okay, okay, I don't know if I have a point. Yes, we see that is the difference. All right. Dushajagia, how do you compose your songs, by the way? I mean, content yaku ifuruwaga ginya andu mera lyrics icio ngarigwo digeciri kugo compose such a sentence no mekirite ga fit nyinaga hinya. I mean, how do you compose your songs? Ndutha mandiko-ini. So you must be a good reader wa Bible. Not just a reader. Ukorwo takanitha wa mbere yani. You study the Bible. Ikondo turaga Bible ine. Ikondo rathi gwetha. You study the word and be a friend of the Holy Ghost. Tondu ngithoma mandiko ta noveli. There is no revelation. Koguo ri ugakora atiriri rwimbo rutire na flow. Wigua mundu ni ambiriria rwimbo u agi stanza yake ri ni thire akauma ginya nja wa theme. You see? No ni tondu riri nuna unge study mandiko you menyaga atiriri riandiko riri na riri riraria uhoro wa undu umwe rwimbo rutiranogia mundu because the theme flows ona tondu nako no mandiko ri kuri mandiko because music is an art. As much as it is ministry, it is an art. Kugu creativity, spirituality, tune, maundu macio mothe no nginya maingirane. Okay. Kagoria kiuria giki na to nginya ucokie. You can choose not to. Okay. Ti compulsory. All right. Mundu agina rwimbo ri agwete Jesu na Ngai ri ni kuga no nginya ko rwa gospel. No way. It is not true. Gutiri. Ndikwenda kwaria muno horo ucio no ni ngucokia uria wauga kugweta Ngai na Jesu rwimbo-ini ti kuga rwimbo ni gospel. No. Okay, ugo kwenye nyimbo igwetetwo Jesu na Ngai no ti rwa gospel. Mwene atungaga kindu tofauti no tondu tumui u gospel-ini riake no ngerera Jesu na Ngai hau thiini ruhane rwa gospel. Okay. So waiga no nginya ukorwo we murata wa Holy Ghost ukorwo ni wikaga study ya Bible ati ndurathi gucaria ciugo cia gwikira rwimbo-ini tu ni kundu uturaga uthomaga uguo na wathoma ukahoya nigetha Ngai akuhe rwimbo rumitio mandiko-ini. That's how you compose your songs. Do you feel you give the best? Mwone akira koiga yani rwimbo ni wakorwo athaka radio-ini and you enjoy it. I feel I give the best. I know I give the best, but that one does not mean there's no room for improvement. Okay. I want to do it every day. And I compete with myself. Igeruta rwimbo, I have no regret, by the way. Ni ndikoragwo na regret. Rwimbo ndetikira kuru release uguo nimenyaga this is the best I could have done with this song. But that one does not mean that I'll maintain that standard. Every time nimenyaga atiriri I want to do better. Do you mentor? I do. To kwene ritu ingi muno na anake magenda ma mentor ni KUGOOCA kana worshiper. Do you do mentor? I do. All right. Okay. Nducenjagia ni nyenda kumenya rwimbo ru weciririe atia. Ati rwimbo rwimbo no ukorenda ni kuhoya ndawangira nducenjagia wewe murita wa Daudi ngikora ru nie ni nyinire ni ugo niguo njikaga thaingi no korwo ni kuhoya ndirahoya tondu rwimbo ni rwimbo rwa riri rwakwira Ngai uria atari wewe murita wa Daudi nduri undu ngicukirwo we muthingu. You see, mostly digetikana exactly tivega gukihena ni ati ngari mugunda-ini probably rwimbo ni kuhoya ndahoyaga. It was a worship moment or my time with God in my closet ngikora ni ndaina rwimbo. Okay, ndio ruringithie producer nake okay na ri alo link alo nyita nigetha ambe tuthakira rwimbo ru. Producer guthaka ifungo igiri tu moro ibara tu uthake ifungo igiri no ambie na nducenjagia. So nigithie ifungo ta igiri uguo then producer arokiwi nducenjagia urotora gocagwo we warekuo niwe orekuo no gutura tene na tene Alpha Omega
kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia gũtũũra tene na tene ũrotũũra ũgocagwo we warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo na gũtũũra tene na tene. We warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo na gũtũũra tene na tene Alpha Omega kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia na gũtũũra tene na tene ũrotũũra ũgocagwo we warĩ kuo gũtũũra tene na tene Alpha Omega kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia gũtũũra tene na tene Jataya kiroko Morita wa Daudi na rwaro rwa ihiga Muthi gundore na ndũngĩcukerwo ciĩranĩro ciaku nĩ ĩramina ihiga rĩa tene Jataya kiroko wa Daudi na rwaro rwa ihiga Muthi gundore na ndũngĩcukerwo ciĩranĩro ciaku nĩ ĩramina na Maggie ndũcenjagia aca ũrĩona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia wakwa gagadona kuna niende moyo na shoka dona uria thusha kwa iconori ndetio utora gwita thomoro ibara monene dinaya hinya no ti wakumwotheni tisumiwe moro ibara riotahotawo moro ibara uria wamagenia
ciakwa ugatuma tonua twaria memuku nie umbariri ukatekera hinya nukahida moyo wakwa raihu utora gwita no moro ibaramo inaga hinya no wati wakumo suniwe moro ibara taho moro ibara ura wamage nowe tu ningo kuinera mutemuhotani owe wigetie mbaravina mohaishiri ine remboru wakwa ona inya wakwa ona ningeni otu igetiono kio utora gwita no moro ibaramo na nyinaga hinya inwoti wakumwa Jesu nowe sumiwe moro ibara taho moro ibara Jehovah kore inya oratura shagwa doriodo kore maga gutura gwita moro ibara monene jinaga hinya na oti wakumwalani Yesu niwe muro ibara yataho na muro ibara uria wamage gania. Wow. He uguo niguo kuhana guku na nyambe ngeithia ndu iganona tondu marehire bara muno guku matiramenya muthenya wa worship mode angihota kwaria muno. Leo Sophie Jo Mushoki thengi muno. Anu Rija, how are you? Rose Blessed John Sweetheart Mambo Modogi Tombo Kaminansi Rahabu Deli Tusu Regina David Mary Kama Mi Official, thank you. Natunda, how are you? Susan Mwagi Thegio Maria Kiki Asante Mary Munyabura Jane Getau and Rija, thank you. Modogi to Sera Muasia, how are you? Thank you so much. Gona Modogi to Merikariyoki, thank you. And Jogona Tesh Baby Nidanku Nagoko Nagi Mama Maleki Hanan. Thank you Monomakelia Modogo ito Peter Morioki. Thank you Jero the official. Thank you so much Gorimo Babalia, asante Scholar W Nguju, asante sana Mary Bogwa Cynthia Mutunga na gona Modogo ito negi muno Masi, asante sana. Thank you so much. Wana Amerikana dinida kuna goko roiga we sawa. And Chris mambo vipi? Kadiri ni wa goi kwero atia ndakuna nawe mushioyo. Thank you so much kule leo the mara diambe na gutwirorera. Thank you Shikowa Jiko, how are you? Uko salama, good to see you. Thank you so much Suwamu tokoto oli nawe oro leo itana igira liara ine Victor Joy wa boy thegio Gladys Gathoni thegio na mudogo ito Su. So Maggie, ila tuti haraihu na kurikia kwena tuiritu tunini muno tungenda gutwika tawe ona kuriini me haha yang magigwa beta woke itega fera wi muikaru thiino wa ministry no kana industry ungimera atia one gutwika tani ni kuri na garama fulani one patience has been involved todo diokirire muthenya umwe ngikora haha. Yes. It has taken a lot of patience. Nigukoretwo ndashare nawe ati between Muruibara
first album tondũ ndamĩrutire nyĩmbo ithathatũ na Mũrũi Bara tu tondũ ndainire ndaikarire mĩaka waikarire Mũrũi Bara tu wainire Mũrũi Bara tu ndiĩ na mbeca na rwĩmbo rwakwa nĩ rũĩkaine mũno by the way no ndiarĩ na mbeca nĩkĩo njugire ũngĩũka gũkũ wĩna aim atĩ ũrenda rwĩmbo rũhiti wone mbeca it's possible ũguo no rũmenyekane na ndũrĩ kanyamũ ni ndiarĩ nacio ona ndarĩ wĩra ndiarĩ na mbeca koguo it took a lot of patience that is one thing two discipline discipline is also very important na ona mũtũrĩre-inĩ you can bear me witness atĩ discipline ya bata na character tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ Muini no Muini ithuĩ tũna gũkũ nja tuona Muini tarĩ Ngai so we expect tũtikamũkore kũndũ kũngĩ ndia expect kuona Muini kĩrabu ndĩramũ expect kũmuona handũ o ũguo ndia expect kũmuona akĩnyua njohi he company ingĩmuona nayo ndĩmũ doubt Muini no Muini rĩ tũtingĩ generalize maũndũ macio maũndũ macio nĩ personal kũringana na rĩrĩ njĩra ĩrĩa wathura tondũ rĩu rĩ gũtuĩka atĩ niĩ ndithia kũndũ kũu kũngĩ wa gweta ndirĩ wa company nene ndithia no hinya ũngore kĩrabu no kĩrabu no ina kĩrabu aca ndingĩina tikuga ũrĩa wĩna kĩrabu ti Muini nĩ njĩra ĩrĩa wathura na kũringana na rĩrĩ we woka gũkũ gwĩka atĩ na ũrenda gũkinya ha tondũ kũrĩ andũ makũu guothe wauga rĩ kũrĩ andũ maikaraga kuo nĩgetha monwo mahũrwo mbica manĩkwo maikare marĩ relevant that is the way of doing things no rĩu rĩ rĩu mũndũ ta niĩ rĩ no wĩhokire Ngai okorwo nĩ ũgũikara relevant Ngai nowe ũngĩgũtua relevant tondũ ndũkwenda gwĩka drama tondũ hena kĩndũ ũramenyerera nĩ ũramenya wĩ ambassador ũra represent Kristo na kũ represent Kristo rĩ ndũngĩthiĩ ũkĩmũhakaga ndoro na kũu you see it takes a lot of atĩ andũ mona makona Kristo makona yes makona Kristo tondũ niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ as much as we were saved by grace na ti mawĩko maitũ rĩ God is very gracious but the devil is not gracious okay na twatuirwo athingu nĩgetha tuikare ta andũ athingu na gwĩkara ta mũndũ mũthingu rĩ nĩ rainbow ũrĩa tweteino nake nĩ mũthingu so you have no option no nginya wĩkare mũthingu nĩgetha wĩkare ta mũndũ mũthingu ũmũ represent wega andũ makuona makona Kristo nĩ ngeragia mũno andũ manyona rĩ makona baba ndikwenda gũthiĩ ngĩhakaga rĩtwa rĩake ndoro na kũu andũ arĩa manakorwo matekũrũgama wega wĩini-inĩ rĩ megwatagia ngoma rĩ Muini na nĩkĩo ikaraga kĩrakaraga kamaconorithia is it true aca Iwega ku blame ngoma nĩ tondũ rĩrĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo free will Ngai atunete agakune liberty ya gũchoose atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ngwĩka na ndigwĩka ũũ wega na ũru na mũndũ agĩka ũru nĩ akwa akĩmenya nĩ ũru areka ona mũndũ wothe thamiri yake imwe agĩka ũru nĩ amenyaga kaĩ ũũ nĩ ũru ndĩreka na ngĩkwĩra once that person goes to the closet no oneke emũkenu mũno na gũkũ social media no icio ikoragwo irĩ drama in the closet mũndũ ũcio nĩ amenyaga enyewe hapa sikufanya poa enyewe mithiĩre no ti mĩega na hĩndĩ ya mũndũ amenyo gwitikaba kũgarũrĩra I try me I'm not perfect I've got my own weaknesses no nĩngeragia mũno kwaga kwakĩra Jesu rĩtwa ndoro okay ngũria kĩũria funny ĩnjũria ndaga nĩ funny do you think kũhika wewe nini it becomes hard tondũ andũ aingĩ matikũ understand when you are a lady me Muini kadere gũkũhikie ndĩrakũ understand nĩ ũndũ wa ministry ĩrĩa wĩnayo na industry-inĩ we actually tugane both tondũ ũraina that's an industry and you're ministering so do you think that would be the cause ya delay ya airĩtu arĩa me thĩinĩ wa ministry na arĩa mahikĩte makahikũka niĩ ndikiuga ũguo tondũ one kũrĩ andũ me ministry-inĩ na nĩ marahika na kũrĩ andũ me ministry-inĩ na nĩ maigĩte ihiki let me give you an example ũmũthĩ ũyũ nĩ twauma nawe kanitha wĩ mũtumia wakwa wanjĩa nĩ wenda gũthiĩ gũ-perform na Ikuru do you think nĩ ngũkũ understand na rĩngĩ ngwenda tũthiĩ out rĩu hau nĩho haratuĩkĩra difficult tuge atĩrĩrĩ gũcemania na mũndũ gũkũ accommodate ũguo mũndũ tarĩ insecure mũndũ ra understand ministry yaku na kami support I think that is where the difficulty comes in. Tondũ igwa thikũ ici ndingĩhikia Muini aini karĩ kĩmwekire tatuĩre people out there marehĩta ũrĩa matangĩhikia nĩguo marauga ĩni niĩ ndenda kũhika mũterega ground hĩndĩ ngenda kũhika nĩ makahikia acio marauga matikahikia you are not married
Why are you not married, Maggie? Oh my God. Why? Nĩndaikĩa gĩterenge-inĩ. Why are you not married? Eh. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Ako nĩ mũndũ ũtonete mwega. Just tell us. We have such programs here. Ũrenda kũnyonithania mũndũ. No. See, no kohe mũndũ Maggie wenda gũkwarĩria. Maybe you are too hard. Maybe you are not accessible. Maybe you are not approachable. Now, anybody that thinks I'm not accessible, approachable, and I'm too hard, that person is not worthy. So do any man that will get married But you to could me, be very serious. If a man finds me too serious, ucio ni mundu umwe by the way, utagirirwo ona ku. Toko agitũra kanitha-inĩ o ũrĩa wambĩrĩirie gũtwĩra waikara kanitha-inĩ rĩu no korwo wĩhithaga kuo nduonekana. Rĩu mũndũ ũrenda kũnyona no korwo ngoragwo kanitha-inĩ rĩ, nĩoke kuo. Tondũ gũkĩnduta kuo korwo ngĩkorwo kanitha-inĩ na nĩ ũranyenda. If you cannot go to the kanitha-inĩ o kũnjetha rĩ, then it means we ndũrenda kũhikia. This is a topic by the way, reke tuhudire mundu ungi agiko mundu ucio enda turahudira we agiko mundu ucio enda kuhikia akoragwo aturaga kanitha-ini na nima ni umwendete go there. Okay, if you think that woman is too unapproachable, too hard, tigana nake titi wa gigori yaku agiginya ni megwatagira kia hinya no na riu wewe niwe contradict agiginya ni megwatagira kia hinya agikorwo truly you feel this is the woman of my dream giginya na basi muhe gitumi kiria gigutuma riri tondu ni arendwo ni andu aingi ni mari gigutuma agucagure and not the rest. Uguo niguo mwendagwo ni andu aingi. It's given. Ti undu turiega muno because you're out there ni wikaina ni andu aingi. Okay, yes, riu ri give that woman gitumi gia gucagura we na ti ucio ungi. Yes, but you people saying yes, it has become a problem. We niki kiratuma yakuona wega ino ni meri etaragio reke twarie meri etaragio magi andu ingi ni metigirite iritwe-ini so guku approach ni gugwitigira. Maybe there are people out there kiguoya mundu ucio kiguoya ri mundu ucio kiguoya kwanja ni ona itiko ona ititonga niguo Muini araigire itiko no mama kana ititonga kiguoya ri itari mundu akunjitikira. But Maggie, become simple. Why are you too hard? Why Maggie, you are getting old. Baruthi ni kiurauga wamenyeire kunde too hard. You are getting old, Maggie. Please get back. Ora wahika go. Are you dating? My God, sometimes I don't even know if I'm dating or not. You muriaria Facebook modeka complicated. Ndiramenya kana wega because nowadays you are korarire wina mundu no nduri sure tuona kiringi ndere gukwariria ndigo hata kuga we nake ni mundu tajaragirio mundu. Anyway, etwehere hau tu andu ingi ni makenagio ni hau muno ndorie tu ni njui kuri mundu maybe Maggie ukwendaga na ndui ngũkũ ni nyendaga na ndiũ ndanyendaga kibo ndo aya ndora date gugire atia ndora date ni uko jugira Makon family. We need to come to your wedding, Maggie. You're singing very well. We need to see you going to the next step. Niki gitumaga mwende andu mahikio. Niki gituma mwende gwikara mwicigo. I'm happy. Kwatire mundu single we happy. Mirogierega kuina horo wa bachelor. Do you remember that song? No, she no. Ucio ina mind yake. Igwe mundu ngiate Baruthi, you're also getting old. Yes, you're also getting old by the way. You're also getting old. Leure tume hau tu ndo na tutambia ukabona kwa guthuka. Leure so katutigana na hau. It was by the way tondu ni kuri andu ingi meyuragia Maggie ni muhiku. But muhiku. You're not married. Tutinoigane aramingo kana ni arenda mundu. We aheana namba ri murie. Ni gucokeria. That is not public. Leure ni njui ni kureto uinine for so long. Do you weka launch? Have you ever? Gika launch ya mbere na gutire mundu wa njui. Kaga fishago nete hari profile ni daskuroro guo. Toko wekiro nchidi. Ndainiri muno. 2016 ndaruta release album uguo. Ona gutire mundu wa njui gi launch muroibara. Gutire mundu wa kuihuria. Na niguo rwimbo rwega ni kuihuria gutiri mundu wa njui tondu ndakoretwo hindi ndaruruta ni hindi media yambitie kuruthaka no ni ndi ndacemanirie na muini fulani na akinjira kiugo kimwe akinjira Maggie guku wini ni woka ni wega kumenya woka wika atia na ukaingira na maguru meri na ni ngingira na meri ni mandaingirie na meri wow ni wega kuihuria ngiihuria gika launch
Okay. Ni kwenda kwaria mũno. No gũtirĩ ũndũ kũharĩire gwathire rĩ. Nĩ ekire launch yake ya mbere. No aini ingĩ no makũhe ga story ka launch ya mbere. Aini ingĩ no makũhe ga story kau. Ona Samiro ngũ rĩ ndahiro ga story gake ka launch yake ya mbere na haha ũguo PC nderi. Eke nguire mo. Woi. That is why patience is important here. So patience is a key. So okay, ugigo driver go niki thini wa wini waku. Kindu kiri ku driver ga muno. You driver go ni passion. Passion. It's my passion. Passion. Ugo wina passion ndo no gukua ngoro. Ona rombo rwa gwika wega ina rungi. Tondu niguo ndu ria nyendete gwika. Me as long as dina mbeca go the studio. I'll go. Yes. Kana rwimbo rwa ndainite mbere rutineka wega. I will go and sing another one. All right. Oini ni ukaga wega ugitukania na biashara? Okay. Ni mwega. Oini biashara family ni ciukaga wega ugitukania. If you're able to handle all of them, why not? Okay. Good. Hello bro, reda amenyo reda ku launch very soon. Na ni gutwira nire. Mweri 10 October. Mweri 10 October. Ugaronchera ko? Garonchera rere kuria kanitha-ini witu Seasons, Overcomers Hope Ministry. Kanitha ucio wi haria Kasarani Seasons. No wahituka Equity Bank umetero Isambu. The next stage is Seasons. After Equity niyo the next stage. Niyo the next stage. Ugu niyo kuingira Seasons. Uigire hanini. Ni ukinya PCA. Asha. Waigire hanini re uthiete mwena ucio wa PCA, the first right turn. Uhituka Clay City Medical Center haria Kiandari. Onho kanta wituri. Okay. Wow. Mweri 10 October. It will be on a Sunday. Yes, it will be on a Sunday afternoon. Ni ruri wita gotea? Witagwo ni mari na hinya. Ni mari na hinya. Producer harithia ni mari na hinya. Turingithirie kifungo. Ni mari na hinya. Ni mari na hinya. Ni mari na hinya. Ni mari na hinya. Aya ni ari othe bamenyanite na Ngai wao ni mari na hinya. Marikaga maundu manene ni gukorwo aya ni mari na hinya. Marithiaga na matinoge. Marithiaga na matinoge. Mariumbukaga na mathagutanderi. Ona matengera matikaringika. Maritengeraga na matiringike. Wow. Ni gukorwo aya ni mari na hinya. Marithiaga